Maabitha a borithi nĩ marethana na arume erĩ arĩa marekwĩrwo kũraga Naomi wa ngari Mwangi wa mĩaka 29 mwena wa Embakasi. Kũringana na mũthuri wake Naomi arahũrĩirwo thimũ nĩ mũratawe thimũ rĩrĩa athire gũcemania nake akĩmũkora ena arume erĩ arĩa macokire kũmũnyita Kiahinya mbere ha mamũragĩte. Maabitha a ũtuĩria nĩ marĩkĩtie gũikia mũrata wa Naomi ngono na akahingũrĩrwo thitango kana agĩkorwo akĩhingĩrwo thĩinĩ rĩrĩ marathiĩ na mbere na gwetha na ekwĩrwo acio angĩ. Naomi aratigire muthuri na mwana wa mĩaka 9. Nĩkĩ akĩnene mũno kuona atĩ Muiritu wa Kuuma kana mũtumia wa Kuuma mwena ũrĩa wa Embakasi ũgwĩtwo Naomi wa ngari Mwangi wa mĩaka 29 nĩ agĩkorirwo akiuragwo nĩ andũ mataragĩkorwo makĩmenyekana thutha wake gũkorwo akĩhũrĩrwo thimũ nĩ mũratawe tũcemanie handũ fulani. Aragĩkorwo akorana na arume erĩ arĩa maracokire gũkorwo makĩmũnyita Kiahinya na maragĩkorwo makĩmũraga. Ndeto cia kũmakania nĩ atĩ mũtumia ũyũ ũgwĩtwo Naomi wa ngari Mwangi agĩkorirwo aumĩte ũrĩrĩ thaa 9 kana aragĩkorirwo aumĩte ũtukũ, na harĩa mũthuri wake arakorirwo akĩgarũra thaa 9 aragĩkorwo akĩaga mũtumia agĩkorwo akĩrigwo mũtumia arorire na kũ. Nĩ ndeto ĩkĩrĩ na kĩeha mũno na nĩ ndeto tũgũkorwo tũkĩrũmanĩrĩra nayo, no itarakũmenyithia zaidi maũndũ marĩa maragĩkorwo makĩyumĩria thĩinĩ wa riboti ĩno ya Naomi wa ngari Mwangi. Niĩ no ngwĩhoe na gĩtĩo kĩnene wĩtĩkĩre gũkorwo ũgĩ-subscribe thĩinĩ wa channel ĩno itũ na ndũkariganĩrwo gũkorwo ũgĩ-turn notification bell on nĩgetha ũkamũkagĩra mohoro o hĩndĩ ĩrĩa makorwo makĩhanĩka thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Akenya mwena wa comment section nao makorwo makĩandĩka ereta ũyũ akorirwo agĩikia mũhũa wake ategwĩtigĩra akorwo akiugo na George Njũgũ na akago watu hawana huruma haki na Joyce wa Matindi akawa Kenya kuna spirit ya kuwana na kifo na ishindwe na Grace Njoroge akawa nowadays hakuna rafiki ni Yesu hadi kwa matu sikubali kushikiwa mtoi just pay extra seat na Karo Moturi akawa marafiki bure kabisa friends my foot mimi sina rafiki wa karibu after one akiwa na pesa hanioni akisota hadi analala kwangu we na Kairetu Grace akauga painful rest in peace na Nyabra Esther akagoko the gutire borata onomwe no aga mami wa nyuna ciana ciaku na Waboiru seko yani rafiki yake ndiye anamkula. Nimekumbuka wande nilipigiwa simu na besti yangu moja wakaningoja nitoke job we kile niliona we nilijikuta dhifa kando ya mto Mwea but plan zake hakufaulu juu mimi natembea na Mungu hata yeye hakuamini ukinipangia vibaya ujipangie mwenyewe. Na mũndũ gwĩtwo anĩgĩta waikia mũhũ wake akauga nĩkĩo thiaga ndĩ wika takaini kama wewe sio familia yangu tuonane Roho Mtakatifu niite juu sitakuja. Na Tracy ya Jerry akawa it said you don't need enemies when you have friends. A friend will set you up and make sure you are no more, make your circle very small. Hizo simu za atikam please cancel especially if you had an issue with the caller. Wakufe wote washenzi. Na mũndũ wĩtwo Ruse Mũthomi agĩkorwo akiugo na bwana angemkataza kuenda angeanza kusema nitajiua imefanyika rest in peace and girl child. Akauga mi historia bwanake aliongea jana kwa TV sielewi. Nashuku sana huyu bwana eti alipigiwa simu saa 9 usiku na akatoka kama bwana mwenyewe hajui, alipenduka tu hivi kwa beda akajipata peke yake. Hao nao kwani ulalalaje hadi usikii bibi akitoka nje. Na Hilda Nyoka fyaka hapa kuna kizungumkuti uzutaachaje your wife aende usiku na amevaa vizuri hadi unalala ati ukiamka 3 am nakuta your wife hayuko home, kwani was that lady living a double life? Na bwana alijua akaamua kufanya ile kitu. My thoughts though. Na modo wetu John akakubat pia unaacha mzee aitibishte amekuita simpunguze. Na modo wetu Bogo Julius akawa poleni sana Wangari family, but I believe the Safaricom can fully give communication between the suspect and the two gentlemen if they are willing. Na modo wetu John Tewa Manchester akawa alikuwa anaenda wapi usiku na kuacha bwanake nyumba na mtoi. Na modo wetu Cecily Jiro akauga surely haki so painful, Lord help us to know our true friends, rest in peace dear. Na crowd grad yakawa this king are too much, may God save us from these inhuman beings. Na Millicent Mwangi akauga anajuaje alikuta wanaume wawili na niliambia bwana hapo kuna kitu husband avinywe atasema.
na mundu gwitwa Ero Samuel akauga atumia tigai kuga ni mwathire atumia tigai kuga ni mwathire. Share your communication with your husband, good or bad, no surprises, rest in peace. Na mundu gwitwa Frida Mwende akauga roho ya mauti imetawala Kenya. Jehovah remember mercy and protect us as we go out and coming in. Enemies for our lives are hurting us every minute, Abba Father. And Veronica Wana yakauga better to be alone than to be in a ill company. Kuma damenya muratare Judasi gendana na Jesu muno. And Monique that's why I can't trust even my own shadow. Anyway, rest in peace. And Veronica Thayagi akauga so painful, rest in peace. And mundu ungi haha agakorwo agikia muho wake akauga the spirit of killing our youth iko juu sana. Mungu tukumbuke, protect them please, they are our future hopes Lord. Natari anakawa Kenya is not safe for our godchild. Na Kimani Dorcas akawa mimi nayo jina rafiki haikuwangi kwa dictionary yangu. Na mere wagara kwa yani hii Kenya kila siku kuna mauaji kila mahali. Ni ndeto ikireda kia muno makiria wadete muhiki ucio ya ikororo akiutorwo ni moyo wake wa gukorwo agitwo utuku aikorwo akinyitwo Kiahinya aumite kwa muthuriwe aranyitwo Kiahinya na araikorwo akiuragwo. Ni riboti tugukorwo tukirumaria nayo kuria ngukorwo ngikumenyithia kana aria maikorwo makiruta maundu mawagi kana maikorwo magikiongono gukorwo kwa mwangi wa mohoro ni no nguhe na gitio kinene witikire gukorwo subscribe thiri wa channel ino itu na ndigariganirwo ukio nyaka notification bell nigetha waikoragwo wa mbere gukorwo ukimenya maria maraikorwo magikunduka thiini wa bururi wa Kenya na ningi thiini muno wa nenda ici cia kinyanĩria nginya muthenya ungi ni njitagwo Mwangi wa Mohoro.